Ikundi 52 cia arĩmi kuma kaunti-inĩ itiganĩte iria ikoretwo igĩthingata ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera nĩcio ciũkĩte hamwe na kwambĩrĩria kũnora arĩmi ciĩgiĩ njĩra cia kĩmerera cia ũrĩmi iria ciarĩ ngumo hau kabere mbere ya ũrĩmi wa kũhũthĩra ndawa ũhĩmbĩirio. Wĩra witũ mũno nĩ gũthomithia arĩmi ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrĩma batakũrongoreria kũhũthĩra ndawa iria ingĩmathũkĩra mwĩrĩ yao kana ona gũthũkia rĩera ritũ, ũrĩa mekũhota kũhũthĩra thumu ũrĩa megũkorwo makĩruta kwĩ mahiũ mao kana thumu ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhũthĩka kuma mahuti ma mĩtĩ ĩrĩa mangĩkorwo mahandĩte. Kũrĩ arĩmi mararĩma irio itarĩ na ndawa ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũguo wega tũgakĩmenya atĩ nĩ wega tuonanie. Arĩmi arĩa marĩmĩte irio ciao na njĩra ya kĩmerera ta kũhũthĩra thumu makĩonania mamwe ma magetha marĩa monete kumana na ũrĩmi ũyũ ũrĩa maugĩte nĩ ũbatiĩ nĩ gũtambio kũrĩ arĩmi angĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia mogwati kana hathara iria ciumanaga na ũhũthĩri mũingĩ wa ndawa ona gũtuĩka hathara imwe ta cia mĩrimũ ti riboti ciĩkĩrĩtwo mũkonde. Kĩrĩa yonekaga expensive nĩ tondũ ti ũrĩmi wa gwĩka na mũthenya ũmwe na kana mũthenya ma. No ũngĩ practice ũrĩmi wa organic farming ana okorwo nĩ tradition ya mũrĩmi gwĩka ũguo na ũguo nĩguo twatũrĩte twĩkaga tene nĩ ũkorwo na baida. Tũrĩa sensitize andũ matigane na ũhoro ũcio wa ũrĩmi ũcio wa chemicals mathiĩ thĩinĩ wa ũrĩmi wa organic nĩgetha tũhote kweheria mĩrimũ thĩinĩ wa mĩciĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Njĩra imwe cia ũrĩmi wa kĩmerera nĩ kũhũthĩra thumu kuongerera hinya mĩmera-inĩ, ũhũthĩri wa igunyũ kũrĩa tũtambi tũrĩa tuonekaga tĩri-inĩ kana mĩmera-inĩ, ithenya-inĩ rĩa kũhũthĩra ndawa, mũbango wa gũkũria mĩmera ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa mũgũnda mahinda ngũrani nĩguo gũcokia hinya wa tĩri. Kũrĩ andũ makoretwo magĩciria atĩ ndũngĩrĩma kũndũ kũnene ũkĩhũthĩra ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera, no nĩ tũrĩkĩtie kũmenya no ũrĩme ĩka 10 no ũrĩme ĩka 20 ũkĩhũthĩra ũrĩmi ũyũ, na arĩmi arĩa nini no ũkĩrĩme handũ hanini na haume irio nyingĩ cingĩigana family. Twĩraga mũrĩmi atĩrĩrĩ, tũmĩra thumu kana wongerere rotuba ya mũgũnda waku ũgĩtũmĩra indo cia mũgũnda waku. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũgacĩrithia wagĩrĩru wa tĩri ũkũria-inĩ wa irio itiganĩte nĩguo ona mũrĩi akamũkĩra irio ngũrie na gĩkĩro gĩkinyanĩru. Tũtangĩthondeka tĩri witũ na tũtingĩhota gũkorwo na irio iria ciagĩrĩire. Koguo tũthomithagia arĩmi twanjĩrĩirie na ũhoro wa kũgĩa tĩri mwega tondũ nĩ tũĩ tĩri witũ nĩ ũthũkĩte mũno na ũthũkĩte nĩ ũndũ wa andũ kũhũthĩra ndawa iria mũno twĩtaga na gĩthũngũ fertilizer iria ciĩna ndawa irathũkia tĩri igakorwo ikĩnina hinya wa tĩri. Koguo nĩ ũrĩmi ũhĩmbĩirio nĩ makĩria ma arĩmi anini milioni 2.3 gũkũ bũrũri-inĩ. Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ Akenya makoretwo magĩthingatwo kũrĩa irio cia kĩmerera na nĩkĩo gĩkundi gĩkĩ gĩthaganĩtie monanio ma gũthomithia arĩmi ũrĩa mangĩhota gũkũria irio ici matekũhũthĩra ndawa kwa ũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.